Tuge ko nĩ mbeca rĩ, mirioni 30 iria ndaheagwo na na rĩu negotiation yakwa ĩrĩa twarĩ nayo ya mũico wa mũthenya wa gũikia Rigathĩ nja rĩ, Ithate i. Ona matiendaga kũnengera atĩ nĩgetha njikie kura. By the way, the last request maheire, the very last request ndaheirwo nĩ ũcio ũgĩtũtongoragia bunge, manjĩrire mahe mirioni 30 nyinũke. O o ndikarie bunge. Ũkire ona ũrĩa ndigaikie kura. Ũkire ũrĩa ndĩndĩeririe ta ũkĩũria switi switi koroka mũndũ kau nĩ kohete thate gagĩkira, no ũkĩũria ndũĩ twairwo hakiri tũhũthagĩre hakiri cio gĩthũrai ũkire. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra hakwa niĩ mwenyewe nderirwo woya mirioni 30 ithe ona ndũrona ona thoguo nake nĩauga nĩ arwara, nĩ ora nĩ athiĩ thibitarĩ. ĩĩ ĩĩ Onawe uga cukari nĩ wambata wĩinũke. No nĩ ndendaga kuga ciugo iria tondũ nĩ ndarorire ngĩona rĩu rũrĩrĩ rwitũ harĩa rwakinya nĩ rwahatĩkwo mũno. Na nĩ tondũ kĩrĩa mendete, tondũ mamenyaga no mekũmũingata, already they had the numbers, na nĩguo ndĩroragia atĩrĩrĩ, tondũ mwĩna numbers rĩ, why do you want everybody, o andũ othe maingate mũndũ ũyũ othe? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũrenda arĩrĩrie mũndũ ũyũ. Nĩ gathuri gaitũ gaikare ge kamene mũno, kameneke mũno. Ĩĩ, na kuoneke rĩu ũhoro ũcio nĩ nginya ona nginya andũ a rũrĩrĩ rwake gũtirĩ ona ũmwe warũgama nake, othe nĩ metĩkĩra nĩ gwathira, ndeto icio nĩ ciathira, nginya andũ ao, nginya ĩ ũrĩa Icũng'wa mendaga. Ĩĩ, nginya mũka marenda nginya mũka atige gũcera nake ta kũgũrũka. Ĩĩ, so niĩ nĩ ndatuĩte itua rĩakwa rĩa ngoro atĩ ũguo ndigwĩka, na nĩ ndatuĩte itua ona kĩrĩa gĩothe ingĩheo na nĩ nderire president. By the way, reke ngwĩre, let me tell you, Muthoni, I spoke to the president rĩrĩa tondũ nĩ arĩ mũrata wakwa. Mũno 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 mũno, kwanza we wagĩtindaga Hĩndĩ ĩrĩa- ndege-inĩ yake. Hĩndĩ ĩrĩa impeachment yarĩ National Assembly, ndamũhũrire thimũ tũkĩaria, ngĩona tũraiguithania, akĩnjĩra oka, ngĩthiĩ tũgĩikara handũ twaikaraga kamũtĩ-inĩ, tũkĩnyua cai nake, ngĩmwĩra niĩ ndarora ndeto ĩno. Na ndaumire Niĩ ũndwarĩte ndĩrona hĩndĩ ĩyo mwarĩ maki kama ũngĩandwarĩte njoyo na akorwo no 300,000 cia mindira. Ĩĩ, aneanaga merĩ hĩndĩ ĩyo. Oh, ndingĩhinga ritho ũguo na njikare na nguo nguhĩ ekĩre matatũ. Atĩ mũgĩthi kamũtĩ-inĩ switi, ehe. Ĩĩ, ngĩmwĩra rĩu rĩ, ndeto ĩno rĩ nĩ ĩratũ affect ithuĩ mũno ta andũ a kĩrĩma, tondũ rĩu andũ a kĩrĩma nĩ marona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mekĩrĩte harĩa ũngĩmarĩrĩria rĩ nĩ ũyũ, ona ũngĩkorwo wĩna thĩna ũrĩkũ nake rĩ, nĩwe wao, ũtangĩmũkirĩrĩria tondũ Uhuru nĩ agũkirĩrĩirie. Ĩĩ, na ndwarĩ witũ na ndarĩ witũ. Akĩnjĩra rĩu rĩ, Kenya nĩ nene gũkĩra kĩrĩma. Kiugo kĩu nĩ ndakĩnyitire na ngoro yakwa atĩ mũno. Kenya nĩ nene gũkĩra kĩrĩma. Kiugo kĩu ndakĩnyitire na ngoro yakwa na gĩtũra ngoro-inĩ yakwa, na rĩrĩa ndaumire mũcemanio ũcio nĩ ndeĩrire angĩkorwo Kenya nĩ nene gũkĩra kĩrĩma, niĩ ndirĩ wa Kenya, mbere ngwamba gũkorwo ndĩ wa nĩ ndĩ kĩrĩma. Wa kĩrĩma. Mbere nĩ kĩrĩma, ngĩcoka gũgĩtuĩka wa Kenya ĩrĩa nene. Ona nĩ ndĩ mũkĩrĩma ngacoka ngatuĩka mũkenya. So maũndũ ma kwĩrwo mbeca nĩ tũkũheo rĩ, it is not a new story. It is honestly not a new story. Ĩrĩa mekaga rĩu no gũgĩthiĩ makĩkũrehagĩra tũmaũndũ, they try all the tricks in the book. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, my dear, atĩ thate ona ti uge ca nĩ ũkire. Aca, ũkorwo nĩũinũke. Ũkorwo wĩ rũraya. Ũinũke. Ĩ nũ ũngĩ warĩ ũthiĩ. Rũraya nĩ tũkũrora tuone, no acio matingĩkinyĩrio, mati active tawe, we wĩna favor ya Ngai. Timu-inĩ itũ, tondũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, timu-inĩ itũ twanyita kamũndũ gaka, ona thaa ici noguo marauga, kamũndũ gaka twakarũgamia, timu ĩno nĩ ĩkũgĩa heho. O ĩ nake Wanjikũ nake nĩ akũgĩa heho, kana Wanjikũ nake aramirwo na igoti? Rĩu rĩu mũndũ ũguo mũndũ rĩu aratindĩkwo na njĩra nyingĩ, but I'm very happy timu ĩrĩa twĩ nayo. Honestly, tũhana hĩndĩ ya ndiũ kana nĩ Joshua wathiaga kũrũa mbara, jeshi yake ĩkĩrutwo kuma 10,000 ĩgĩtigwo andũ 300. No nĩ andũ 300 ega. Jeshi ĩrĩa twĩ nayo nĩ nini no nĩ njega, tondũ mĩguĩ yao nĩ mĩrũrũ ta kuga ũndũ ũngĩ. Ĩ mũno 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 mũno. Ona tũmũndũ tũrathiĩ tũtakinyĩte tũmũndũ 10, ambunge ta 10, no mbara ĩrĩa marahũra andũ acio, mũcere wao na mboco ciao maraheana itiraiguĩka, tondũ tũraria ndeto cia ma. I'm No. very happy about the team that we have, by the way. Na rĩu maratwarwo igoti-inĩ, magekĩrwo andũ acio no kwaria mataragia, nginya kũrĩa mbunge matiĩtĩkagĩrio gũthiĩ kamĩtĩ. Aya. Allowance na kĩ, gũtirĩ kĩndũ andũ acio monaga. Allowances. Na makeyũmia makauga nĩ tũgũkuona bũrũri. Seneta Methu nĩahithũrĩtie atĩ aheirwo mirioni 30 ainũke nĩguo Rigathi Gachagua a-impichwo ndagaikie kura, nake akiuga nĩatuĩte itua na gũthiĩ atĩa ndakũmena rũrĩrĩ rwake ta ũrĩa Ichung'wa endaga, na akiuga ihinda rĩrĩa impeachment yarĩ National Assembly, Methu nĩarĩirie President akĩmwĩra ũndũ ũcio nĩũra affect andũ a mũrĩma na agĩkĩmũhoya. Omĩrĩrie Rigathi Gachagua tondũ nĩwe andũ a Mrima mehokeire. No Ruto nĩamũcokeirie na ciugo ingĩ ciamũturire mũno, akĩmwĩra Kenya nĩ nene mũno kũrĩ Mount Kenya. Na Methu akiuga ndakariganĩrwo nĩ ciugo icio. Kwĩ arĩa magĩcangĩire gũkũ comment section ta Shiro Rahab augĩte ningechukua na niseme no. Mimi ningechukua. Nake Karen Msoo augĩte nĩma wa Kĩrumba nĩoĩ kũhũnga ndeto. Nake Irene Wanjikũ augĩte wetwo switi unasema yote mwenjeri mdaku. Nake Kamenja nĩacangĩire akauga Ndindi alichukua kazip, angechukua aseme no. Wakĩrumba akitaka kujua raiding anaitananga jina tamu. Simon Bagine nake nĩacangĩire akauga 30 million kwa wanasiasa ni pesa kidogo but kwa ordinary citizen hizo ni more than 30 classes kwa Kindiki. Mimi ni wa mlima na mimi ni Mkenya. Ũguo Ndindi nĩoire mbeca agĩkira.